Nitwamugeithia muno ngeithi cia wendo wa Mwathani twina thayo wa Mwathani turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiheo kia muoyo ni tondu gukomana gukira ni kiama to muhaka mundu okire mundu okiraga ni tondu wa kwenda kwa Ngai andu ingi ni mokirire mokira ruci ni makora matireo mokira makora me bururi ungi kuri mundu okirire akora gitanda-ini gia thibitari oragia njukire atia ndehirwo nu niki guthire na mbere ni njaragia kaingi muno horo ugima wa mwiri ni Ngai uheanaga no ndogi matikire ati ni kawaida ugecire uguo we ukirire ti kawaida anikio guku tugathagiriria Ngai tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumano ndakoragwo hana mundu wathi uguo ithuĩ twina Reverend Harrison nitumenyete oro wega ati ni Ngai utumete tukorwo ho we muthikiriria na ithuĩ twi ha no wega tucokagiria Ngai ngatho tondu nikigo kiugagwo ruta igongona ria gucokia ngatho agocaga Ngai ni muthenya ungi mwega wa kirathimo tuoka na tuoka no horo ria mwega tondu ucio niguo tweteirwo na no tugucokerie ngatho we urumanagirira na ithuĩ we ukoretwo ukihura thimu ukahurira mutungatiri thimu ukahurira thimu we urauga ni ukenagio ni uhoro ria uheanagwo ni Reverend Harrison Ngai witu akurathime muno amen no turathimithia andu aria maceaga ihunjio citu aria matwandikagira thamaji aria matuhinyagira ngengere ya notification bell Ngai witu amurathime muno andu aria mutu subscribe ire Ngai witu amurathime na njira nene na tondu mutungatiri ni yoka ni ngwenda kugeithie wona akugeithia ni njuda gite kaundu aturehera enego karibu sana my brother asante sana dake na muno yes ni gucoka hari ringi turi agima ana warungara muno ni Mwathani gachati na kagoti ni my weakness aya ti mundu urarira handu atire mundu ungirira na agiko kiria gikire tondu riu agiko kiria kire agikire tondu arakiona wira wacio heno ndu mwe njira ya mutungatiri murata wakwa Ngai akuruta handu ugetikira murute na mbuzi ejugo waria muno gutura ni muoyo gutura muoyo ni Ngai na Ngai angigukomera ngome emwe ugaga wi mukomere ruhenga ngoma tukomeirwo ni Mwathani nie nawe na nituturanite muno na ukamenya uguo ati ngoma ya ngaragu kana ngoma ya kwihumba ngoma yo Ngai ni atukomeire atwe icio ni tondu twanathie njaga na tukahuta na twanoroto muno twananyururio twananyararwo mbuzi no riu Ngai ni atuhotaneire thutha uyu Ngai ni akite wega njira nene na gutungatira Ngai titu na gutura kwa Ngai titu ndakugeithia muno mwiroreri wanikio kiigaga guku ngwiraga ni kwega na ni gwa kirathimo gukwihoya ringi wikare hau ndukana tuni mitambo yo tware kungi tondu guku ni kwega waigua gukirwo nikio kiigaga nige kwiiga tungiuka ho maita mere matatu tukurathire ukiriririe ri nige kwiiga nayo akinyaga kengere kau nigetha uhoro ucio wa kurathimo gakinyira ungi ugathi na mbere na gwika uguo nigetha uhoro ndugatuike watu uri turihire thogoro ucio tu na nduna mbeca uretio no gukahihinya tu na gusubscribe na maundu macio magakinyira mundu mubataru na ciugo icio cia mwika honia mundu na guo hotani wa Ngai ugakioneka ni tuoka na twina uhoro ni tondu ni ukumenya mbuzi twi mambura-ini na mambura-ini maya ni mambura makoragwo na maundu mega na maundu mangi moru ndiro nyingi ithemengu cia uiru cia njuragano cia magongona moru family gakoraga ni kuire yothe na gakari kao na ni karakoretwo hindi ni kambere family-ini yo ukeyuragia niki no mambura-ini ta mayo gukora andu ni mainukire kwao moyanira mathanwa na no maguthiete gukena macoka Nairobi mari arakaru mambura-ini maya mbuzi no mokoraga mundu ni ainukire kwao ena favor Nairobi acoka agathina muno ni tondu ni mambura me maundu kuri andu kure gicagi metereirie andu angi mainuke marute magongona na ni kuri andu angi nao meguku gicagi metereirie mainuke mathio marute magongona he mundu kuinuka ni gukwira uguo he mundu kuinuka gicagi na ngari no acoka Nairobi ni agataho
tondu wa kigongona kiria agutungana nakio ringiriro-ini ria kihingo ria itura riao Ngeithitu ringiriro ria kwao mundu wa mbere magatungana nake niguo thina wake munene muno kambia he mundu kuinuka na mutumia wake mukenu mena wendo muingi no macokanira vini magatigana mambura-ini maya me maundu ini uguo ndakura niguo ini he mundu kainuke muhonoku no acokane akorwe mugugu ni tondu ni mambura maya wacoka ukiobutitwo wira uru muno ngari kugia mitino urigagwo ni kigo nyariri ona ni yaku ciana kurwara gukanirira bara kugia mucii kinyarara no kia muthuri na mutumia na ciana andu anyi no mwe kurwa komba na ndurakombaga ugathina muno tondu kwi mambura maya ni mambura mahuthiragwo na makahuthirwo na njira ingi njuru muno na ni wega mundu amenye kwigita ona gikuyu gwira kwigita tiguoya ni wega umenye kana ni ukunda kurathirwo ukiinuka uheo giteri waririo ciugo ingi gutoraniria tondu nduyu uria gugaikara ndirire mundu umwe iratirire haria Kasarani murata wakwa muthigari ndiramwira he maundu mamwe kwenda witheme and you raise an altar to separate you with your gap ya mathina tondu he mundu mwenjere mukuru munene muno ndagiruta let me tell you one thing ndiriria jambe watiriri hinya wa mucinga ndungikuhotanira mbara cia kiroho very true niguo ona gikorwo niwe ucutaga wega muno hinya ucio ndungikuhotanira kwina andu mekuoru muno macutaga spiritually wathi matihitagia arota mbuzi mundu ucio ngega gukorwo na mundu ungi ukui wa kiroho mundu ucio ni akuiga thi ni ukunyaririka andu ingi mena potential mĩciĩ mĩingĩ na potential ciana ingĩ iraga guthoma ikanyua gamu na ikanyua vangi they carry potential no nĩ gũtũngana ciatũnganire na rĩingĩrĩro rĩũru rĩa kĩhingo cioheirio agocwo Ngai ndoka nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndiũĩ kana nĩ ũĩ njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno ya gĩkuũ nĩ ĩrĩkũ nĩ ũramenya ĩtagwo sex Ndio bandiko baugaga njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno ya gũthiĩ mbĩrĩra ĩrĩa njega biũ kana ĩrĩa nguhĩ nayoka gũkĩendia nguo ya mũthuri na sex niyo ĩrarĩa nĩ mandĩko hena andu matengereire muno maundu macio ma relationship na date tondũ nĩcio igũkorwo kuo mambura-inĩ maya na waganu ticio cio waganu ndwambĩtie ũciĩta waganu ũciĩte ũrĩa maraciĩta date ndĩna date ndithemba ĩno ndĩna relationship yakwa ngatwara mũtumia kũna angĩ tareke ngwĩre kwĩna andũ ndithemba ĩno me thoko-inĩ no nĩ ya kuohia muoyo wa mũndũ na sex kwina mundu hira riake rikinyite anyitwo na mukawene akanyitwo ni he mundu gakwira hau hariria muno kirekaniro kirauga niyo njira ĩrĩa nguhĩ muno umimenyerere ya gikuo very true he mundu mukakana mandiko mamwitaga ndirenda kwaria na atumia manyite wega tondu Biblia ni describe ite uhoro wa mundu wanja mundu muka wa kungi na mutumia ndirenda kwaria uhoro wa mundu muka wa kungi ni murugo kirambirira ni murugo kira muigua na Biblia irauga atiriri arokaga tene akehumba mwihumbire wa umaraya akwihuhiriria manuka we nitinie ndiri mandiko turari uhoro wa muka wa kungi okiraga akehumba mwihumbire wa umaraya target iri kwerekeria muthuri wa mundu irima target iri kwerekeria mutumia wa mundu irima target iri kunina kihiko kana kunina andu etha uti njega kunyoroka ati akearia eigireire ndoro agakana miaka nonia na rego guitirira mundu irima kirekaniro kirauga niyo njira ĩrĩa nguhĩ muno ya kunina mundu rume na anake ingi mathireire hau anake na Biblia nayo kumeta utiramera uguo tondu tumathuire Biblia anake mathireire hau gacira kau ona gacira kau niho mathireire yahetũka ũguo na nĩ mama yarika na nyine kauga
hau ukamenya mundu mwanake ucio gacira kau angiaga gutharwo ni athira na ni aguthira pio tondu kuri me thoko-ini makendia macungwa no nia yao ti thoko ya macungwa is to destroy a potential man, a potential family, a potential business. Kuri marikuo mathiete oguo faraini uguo mahingurite ikari ciao icio makuna magaikurukia nia na rengo gukunina tondu ngwire mbuzi waganu na umaraya ni uri level kwi mumaraya wa canga na ninaga andu a canga noguo niguo athitwo he mumaraya wa thoko athiaga tu thoko-ini ndari undu ungi ni aninaga tuthuri turia turega itunguru na macungwa na rori atuninagira kou na migambo miega na kunyoroka na ndinauga ni uru guthie thoko no ni kuri mena ni engi ni kuri ungi wi kanitha very true no igwa ndauga kanitha thiini ahonokete na agathioma na nia na rengo ni kunina mutungati na kanitha mundu muka wa kungi ni muru kuri mbirira ni muru kuri muigua na maandiko makauga nio njira ria nguhi muno ya gugutwara gikuini ya gutwara mbirira thomera maandiko thiini wa Thimo 7 ati ona shaitani angikumena gutumagira aka ni niguo maandiko maugaga ona Ngai agitumagira mundu aka mamunine niguo ni maandiko no kana horo mwega na twahunjia maundu macio andu makoigwa ta turora na ithu turathoma kuma kiugo kia Ngai Thimo 7 Thimo 7 tambiriri 6 irauga atiriri hingo imwe uyu ni mundu wa Ngai waikarire handu gwake nyumba akirorera agithimira uguo akihingura gatirisha tuthome uigue hingo imwe ni gucuthiriria ndacuthagiriria na ndirica ya nyumba yakwa ni gucuthiriria kogo maundu ma matiare matuini no guku mundu wahingurire gatirisha gake ka nyumba ora mundu acuthagiriria roreria na ndakuya gutungana nake agicuthiriria akiona toguo riu Ngai atwarahurire atura mitambo-ini akiigaga tuke tucuthiririe mundu haha tumwire turakuona wi mutegere mutego agicuthiriria kiona andu ethi aingi matari na umenyo akiona andu ethi anini ethi aingi matari no menyo ndugithikiririe mwiroreri ngikurana mwana kiomo wari mukingi gatagati ka andu acio ethi aingi ri hari jana yari hoe na niyo jana iria cietuaga kumenya ndio kana uciui cieho jana we ni jana cieho ni muhiki ndingiaria nake aneme jana mundu uyu wa Ngai gwake ri akionana kaingie thi no gatagati kana kiacio ri maitho make makidictate jambe mwe yetuite kumenya to no nginya ngikorwo ni ecagurite maandiko makauga atia ngigikura mwanake umwe wao wari mukingitaru okuigana mundu mukingitaru ndithembe no ndikwenda nake makingitare ndikwenda andu magukingitara ti ukingitara ni uguthira mundu wa Ngai waga kuimenya ni guthi athiaga na barabara oguo ndithemba agicera ikeno-ini ainukite gicagi kwao mundu uyu akimuona agithie na bara uguo mundu ndari uruekaga ni mukingitaru no arathie oro uguo ndari no horo mwanake ucio agithie arorete nyumba ya mundu wanja umwe mumaraya agithie okwihugura uguo tu arorete ku nyumba ya mundu umwe muthuri uyu kana mundu urandika maandiko maya wa Ngai ni oye nyumba iyo ni ya mumaraya nyumba iyo ndingioragwo ikauma uguo ni ri mathina mundu onagira kuo inuka unyoti kundu kuu no ukwire tondu mundu ucio Ngai hau kenda ni ukora handu arauga athiriri kundu kuu ni gwakwiririe andu aingi koguo onake othe ukorwo ni ahonokeire muoyo niguo o mathaa ma hwaini kwina andu na ndakwirwo athiriri mbuzi he mundu umuthi ubangite na akaiga tubeca twake wega no ndakwirwo mundu ucio ni mukingitaru na tondu twamariria matikwenda kuigua he mundu kwerekera irima-ini ria gwikenia na njaga no ni ho gikuo giake kiri ndithemba ino he mundu kwenererio ni uthaka wa ndoro uthaka wa hips uthaka wa ciero uthaka wa mitari mihumbire no mundu ucio rucio rwake ruguthira agithia gikaga atia
o mathaa ma hwaini gukiambiriria nduthome inyanya wega ni guthiathiaga na barabara ni guthiathia na barabara mwanake ucio agagithii arorete nyumba ya mundu wanja umwe mumara nyota ya mwiri ya mwerekeirie nyumba ya mundu wanja umwe mumaraya o mathaa ma hwaini ma hwaini gukiambiriria ni kira kira tumehithe tondu mutumia uyu ni mukuru kumukira mandiko marauga njamba ici ciari njiri andu ethi aingi no maitho ma mundu wa Ngai makiona kimwana kimwe gikigitaru gigituguga uguo kirorereirie uthakaini wa mundu wa nja mumaraya mathaa ma hwaini gukiambiriria kugia nduthomeka atigwirauga ini o mathaa ma hwaini gukiambiriria kugia nduma kugia nduma ni utuko ni utuko uratonya thoma kenda mwanake ucio agitungwo ni mutumia humbite kiumaraya agitungwo na ni abangite mubango na mutumia ucio ena mubango hena atumia na ndakwira uguo andu anja ndithembe no mehotorete na mandikitwo ni Saitani wira kwina hiko iguthira buzi ameni Ngai amen hangiaga mundu kurorwo ni maitho na ari korwo ni ndari muthuri ucio wahingurite gatirisha toguo Ngai ahingurite gatirisha gakiigaga nyanirire mwanake ndimwire wona wagera hau ni ugukua mundu uri gugutunga ehumbite ciero ire nja ehumbite nyondo ire nja maandiko marauga ehumbite mwihumbire wa mumaraya ti maitho twandikite mwanake ucio agitungwo ni mutumia mundu uria wamukaribicire ehumbite kiumaraya na ni abangite katiko mariko marauga maraine wa 10 ni abangite mubango 11 ari mutumia mumiriru utaiguaga thoni ataiguaga thoni na ndakindagiria gwake mucii tareke ngwire nie ni ndoka mbuzi na ni kwenda unyite wega nona hau maandiko maya matineta mundu wa njoyo mundu muka acha mamwita mutumia tondu ni tuhunjagia andu magatukua uru kiugo kia Ngai mutumia ucio nduthomera 10 makanetera tigwirauga ari mutumia ni mutumia wa mundu ni muiritu muhiku ni mundu muhiku ni mundu wina gwake ni mundu wina family no ni mumaraya abuzi niwe ndirakwira aingirire mandetini ya kihiko agenda yake ikuninaga ihiko ingi nikio Saitani amuneire kihiko hena muthuri haho toi mutumia wake ni gikuo he muthuri uri haho toi mutumia wake ni mutego muru wa guteganaga he mutumia toi muthuri wake ni mutego muru maandiko makauga ati ari mutumia mumiriru courageous woman na ndari thoni na ndakindagiria gwake mucii mutumia utakindagiria ndwege haha ni mwaririe cihiko na nie ndicioi muno tondu nani rimwe ni thia ngari guhiko cirutaga wira atia tondu ni ituhaga muno tondu rukiugo ta giki mundu wa Ngai kirari uhoro wa mutumia muracirie mutumia wa mundu na ne Biblia ni kiugo kia Ngai no kirauga atirire mutumia ucio ari na mubango ehumbite kiumaraya na agekirwo ruri rwa umaraya no ni mutumia wa mundu ni nyina wa mundu no agitunga mwanake mukingitaru nia na mubango we kumunina ndithembe no mambura-ini maya ndoka kwariria nake na andu angi wimenyerere mitego ya umaraya wimenyerere nguo cihumbagwo cia gugweteta ikwerekerie mbirira cierekerie biacara yaku mbirira cierekerie mucio waku mbirira kwina andu mambura maya magwetetwo ni mihumbire na roho njuru thomera 12 ekauga atiriri mahinda mamwe barabara mutumia ucio maria mangi mahinda eko ndunyu-ini maria mangi handu kona-ini oheirie o uria angiona o uria kwanja hau kona-ini wimenyerere he tukona tuigitwo andu mahuko very true ina nä tå kona tå u ndå reke ndä tå gwete tå mä kawa nä kä rabu kä na å gä thiä gå cuka å guo
tutakũgweta maandĩko marauga atĩa hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũcio ekũ wĩra barabara-inĩ ehumbĩte na ndũkariganĩrwo kiugo kĩrauga Ngai ehumbĩte mwĩhumbĩre wa ũmaraya na ena mũbango target koguo ndanehumba agakenia mũrũme oheirie o ũrĩa angĩona koguo we ũngĩtũgũga na ũkĩngitaru waku nĩegũkũhĩmbĩria nĩũgũthiĩ mbĩrĩra tiga kwaya gũkũhĩmbĩria thatini ndĩrauga mbĩrĩra arauga mbĩrĩra nĩarekĩra mũndũ guoya tũkona ndũnyũ-inĩ barabara-inĩ he mũndũ ũgũthiĩ na ngari yake ũguo mũthingu mũno ũikũrũkĩte hakeni hau kira niĩ ndikũgweta ndũkire he mũndũ wĩna Range Rover yake bara ũguo na no aratũigĩkĩrĩria no amenye he mũtego wĩ bara wĩhumbĩte akia matawa make kahwa-inĩ ũguo no arĩhĩmbĩrio ndarĩinũka gwake ĩkũmumunywo ndũthome hau thatini ũrĩa arauga akĩhĩmbĩria mwanake ũcio akĩmũmumunya mũtumia ũcio wa mũndũ nĩ mũtumia wa mũndũ ũreka maũndũ mau akĩmũkũrĩra maitho ithuĩ kĩrĩkanĩro harĩa mbere 11 kiugire nĩ arĩ na ũmĩrĩru she was very courageous na ndarĩ na thoni koguo ndacagũraga rika ndacagũraga rika ndacagũraga mũndũrũme ũhana atĩa tondũ mũbango wake-rĩ nĩ ũmaraya wa kũnina na kũdestroy kĩrĩa Ngai akĩte aratuĩka atĩrĩrĩ eyũrũragia barabara-inĩ ciero irĩ nja mũtego wake wĩ ciero-inĩ wĩ nyondo-inĩ ehũrĩte makeup akorwo nĩ mũtumia mũthaka na ndakũra nĩ mũtumia wa mũndũ nĩ ũgũthoma wigue kĩrĩkanĩro kĩramwĩta mũtumia mũmaraya nia na rengo yake nĩ kũharibu na ndoka kwaria maũndũ maya tondũ nĩ mambura maya na nĩ njũĩ ũguo ndĩraria he mũndũ ũkaigua maandĩko maya uge narĩ korwo nĩndaiguire ona hakĩrĩ mũthuri ũrĩa ũgũkũigũka maitho amenye gwake nyũmba ti mũtumia ngatha wĩkuo nĩ mũtumia mũmaraya gwake nyũmba mũtumia ũtakindagĩria nĩguo kiugo kĩngĩ kĩrauga mũtumia ndakindagĩria gwake mahinda marĩa maingĩ ekũraga barabara-inĩ ehumbĩte ta mũmaraya wĩcũranie mũno ũngĩkora mũtumia wakwambia gwĩkĩra nguo imwe aumĩra nacio bara tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga mũtumia ũcio ndakindagĩria ũngĩona mũtumia ũtarakindĩria gwaku aumaga rĩrĩa kwenda mũtumia ũtaiguaga watho wĩyũrie kĩũria to maandĩko marauga ndũnyũ-inĩ agĩka atĩa na ndendagia ndũnyũ tanjĩra kona-inĩ nĩkĩ areka kona-inĩ na nĩ hwa-inĩ gatuma gakĩingĩra nĩguo maandĩko marauga mũraini wa 11 nĩ mathaa ma hwa-inĩ gatuma gakĩingĩra nĩrĩo arĩ ndũnyũ nĩrĩo arĩ thoko-inĩ nĩrĩo arĩ barabara athuri makĩinũka kwao makĩtie ngari maktawa agatũngana na ciero irĩ ho tũngana na mwĩhumbĩre wĩho agatukanĩrwo akahĩmbĩrio akamumunywo akariganĩrwo thoma 14 ndĩna ndĩa thutha wa kũruta akĩra mwanake ũcio atĩa tũcokere 13 agĩkĩhĩmbĩria mwanake ũcio akĩmũmumunya akĩmũkũrĩra maitho akĩmwĩra atĩrĩ kwaja gĩthũngĩrauga so she caught him and kissed him and with an impudent face ndũkae kũingĩcwo nĩ kiss nona mambũra-inĩ maya buroti nĩ ĩgũthira hau kiss-inĩ ngari nĩ ĩgũthira hau kiss-inĩ biacara nĩ ĩgũthira hau kiss-inĩ na nĩ oru mũno tondũ kĩugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ akĩmwĩra ndĩna mambura maigongona ndathomere 14 ndĩna ndĩa thutha wa kũruta magongona ma ũiguano naũ ũmũthĩ nĩndahingia mĩhĩtwa yakwa magongona ma ũiguano nĩ magongona ma ũiguano nĩ marĩkũ nĩ sex ya tũkugaga ticio koguo thutha wa kũruta magongona tarikĩrĩria ngwĩre na andũ nĩ makũbatara magĩe na ũguũrio wa Ngai mũtumia ũyũ nĩ arera njamba ĩno atĩrĩrĩ ndĩna ndĩa thutha wa kũruta magongona ma ũiguano ũmũthĩ nĩ ndahingia mĩhĩtwa yakwa no mwanake ũndũ ndwarĩho mĩhĩtwa kĩhĩtwa ona ndoĩ mararĩa ndĩ ĩno nĩkĩ
ndirakuria hatirire mbuzi ni ubatie kwiriraga muno riria wetirwo nyama wateng'ena ndu yuma yao ni ubatie wirire muno mundu uria mwaria nyama nake na ndunamenya kuriaga niki tondu mutumia uyu ahimbiirie njamba ino muthuri uyu eroreire gatirica-ini gake akiona njamba ngingitaru ikiingira mutego-ini wa mutumia mumaraya ikihimbirie kimumunywo na ikerwo wega umuthi ndina ndia thutha wa nie kuhingia mihitwa yakwa na magongona ma uiguano koguo ni mundu wehitite umuthi ni kuri mundu ndakoma nake kubatie guikara no ni igongona aruta ni arutite igongona already no njamba ino ndioi no ni ahingicwo ni kiss ya mumunyo ya riganiro tiga kumumunya gukeriganirwo ni igongona riu ni igongona ni riguguthenia ni ugatarukirwo ni ukaga uikaro ni ukaga muturire tiga kuhingicwo ni umaraya tiga kuhingicwo ni njaga ni gukunina mambura-ini maya wihuge umaraya wihuge sex itari na njira Thoma 15 nikio ndakiumagara gugucaria nikio koguo aumagaraga ena mubango ndukiririe gutuite ati no nginya tuonane gotuite no nginya tuonane na ni ndakena ndakuona Thoma ni igongona ria uiguano rioru riguanirwo maro andu aingi mbuci thaici marasava in life marasava ni tondu ni makomire na andu mari na uiguano wa ngai ingi iko nyingi ithirite haha ni tondu mutumia ni umire njagithia agikora na mundurume wari na uiguano wa magongona ma ngoma mutumia akiumagara agithie koma na mundurume wari na magongona moru mucio wake ugithia biashara yake agithia he mundu ngikoma nake wiriganirwo ni kuria waumite na kuria wathiega ni tondu ni magongona ma uru wihuge njaga ndoga kuria twihuge njaga tondu ringiriro ria kwanyu he mundu guthie ku December icio Christmas icio kurugia mwaka akome na mundu wanja na mundu rume uriho maundu make makambia guthatira hau Thoma tucokere 15 nikio ndakiumagara gucarie koguo ndoi haria kumuona ni kumagara no ni ari na mwihitwa na ni atuite igongona ria uiguano ati ndaumagara ni ndinyitia he mundu tu ndakwiro na ndithiini wa ngai he mundu kwamba matatu cia kwao haria kaugirwo ni matatu ni agakora mundu wina kigongona kia uiguano wihuge andu laraga na ngoma makiguaniro na makunina andu mathagathaga guciga ciao cigathondekwo uru igatuo kigongona kia uiguano nawe gigucaragie wakoma nakio Thoma gutuite ati no nginya tuonane gutuite ndakena ni gukua na ni ndakena ni ndandikite urire wakwa ni ndandikite urire wakwa no ndakumenya gukoma nao ni ndakwira ndiwarite macuka magemie magatani ya Misiri na gikingi ningi ngauhuhiriria marachi mane na uvani thubiri na mindarathini giuke tukendane nginya tugikenie na wendo ucio o nginya tunyotoke tathikiriria mundu mukoyu mumaraya ndari na future ya mwanake uyu igongona riria arutite na ngai ciake ciari cia utuku umwe just on one night a sex of one night to destroy a future of a young man morire maya mathondeketwo na makagurwo na macuka maya na maraci maya mena uiguaniro wa kigongona kia mwana umwe tu utuku umwe tu Thoma giuke twendane nginya gukie kwina andu mendanite gugakia magathira gwakia gugatumana kwao tugikenie na wendo ucio nginya nduthomera 19 tondu niho ndera tukinye tondu muthuri wakwa ndari kuo muthuri wakwa ndari kuo tondu ni mukawene yeni tondu muthuri wakwa ndari kuo niathiete rugendo rwa matuko maingi ndirakurire tondu muthuri wakwa niathiete rugendo ndari kuo na ni muthiu Thoma 20 niathiete na mbeca nyingi cia kumuigana koguo ti mutumia muthinu na agacoka ciumia igiri cia thi ti mutumia muthinu
Haigua mzaya thita wiki igiri. Wiki igiri mutumia ucio agikorwo eneana we wega. Ndakwira oguo. Yeni. Hena andu makuyo matwarwo Dubai. Niguo. Wiki o imwe na tigire kana utukwa umwe. Akire na mbeca. O utukwa umwe. He mwana kyo gutwarwo nja ya bururi wa Kenya. No acoka Kenya. Gagathirira hau. Ona no huthu akaga gukeithia. Ndina mahinda maingĩ ndenda tuthome na ihenya mbuzi. Thomera mandĩko macio na ihenya tondu nitugucoka handu hangi. 21 irauga atĩrĩrĩ. Ikauga atia? Ni undu ucio. Akimuhenereria na ndeto ciake cia uhani. Akimuhenereria na ndeto cie cama cia ubani. Cia uhani. Thauti njega. He mundu baby. Darling. Nuoka. Sweetheart. Akihuta ngagio. Na ndwara ndaihu. Na nĩ muoyo wake. Nĩ muoyo wake. Ndakwira uruteirwo igongona ria uiguano ria utukwa umwe. Mwanake potential. Mwanake wihokeirwo rucio ni aciari. Mwanake muiritu wihokeirwo family yao. Arathayo utukwa umwe na ngirigana. Muturire wake na wa family yao othire ate nake agikiheneka ni miario iyo nake mwanake ucio agikiheneka ni miario minyoroku miario ya kanuaga wimenyerere miario rio yaragio nuna mundu waku riu ni ambia guthimira mahinda nduthoma ngire agikimurumirira arumagirira muthinji ona kana ta thwariga iki ni uyu kirekano ndi haragitarauga wega riu ni atuika kindu gia guthinjwo mundu no nginya athinjwo tondu haria mbere kirekano kiuga atiriri na igongona ria uiguano arutite na agathie thogora wa kugura gitanda kiega na maraci mega na mindarathi miega na gigatandikwo wega na akamenya igongona ria uiguano ria utukwa umwe kaira muthuri wakwa acokete nigukorwo ndarunda njamba imwe Koda thija. Ruthie na mbere. Twendithirie kauga atiriri. Reke tucoke haria 22. Agikirumirira. O ta uria ndego irumagirira muthinji ona kana ta thwariga ikitie mutego-ini. Igagithecwo ni muguo nginya mara makoima ona ta uria kanyoni ni kwambia kurura. Riu ri 24 kauga riu ri ciana ciakwa tathikirie uria ndirauga tagithikiririe tegai matu muigue ciugo ciakwa mutikanetikire kuhenererio ni mutumia wa muthemba ta ucio ciana ciakwa kana mumuthingate amuri ana ruda arume aingi tiwe wa mbere aria ona ucio aria anoraga ri uria anoraga matingitarika guthie gwake ri aca niguo twaririria gikuini guthie gwa mundu mukocio iyo ni njira iria nguhi muno iyo ni njira iria nguhi muno ya gukinya gikuini tathikirie uri harauga na githungu harauga atiri 27 na githungu her house is the way to hell going down to the chambers of death ndiriraga muno arumira mathia kwa hiki nyumba ndiriraga muno arumira mathia kwa hiki nyumba kirekano kiuga iyo no njira iria nguhi muno ya guthii herero na gikuini ana kokora mundu wathi kwa muhikia karuta nguo na gakoma na na omereru na akangorota iyo na tanginya wina kirembo gakwa no wakiiga kuo hekaru ta hena kamushumari iyo ni njira urutite nguo tathomera 23 na 24 nduthomere ringi nduthomere okangorota iyo ni njira iria nguhi irauga atiriri 23 irauga atiriri igagithecwo ni mugui iyo ni thwariga o nginya mara makoima ona ta uria kanyoni kagwaga mutego-ini ciana ciakwa riu ri ciana ciakwa ndithembe eno tathikiririe uria ndiramwira anake tathikiririe iritu uria ndiramwira mutikanetikire kuhenererio ni mutumia wa muthemba tiga kuhenererio ni njaga ona kana mumuthingate tiga kumuma thutha amuri ana runda arumia avata ate arume utiga mwanake arume aingi avata na aria anoraga ona gakireta ndingitara hamujo ni hajaka guthie gwake ri niguo twariria gikuini iyo niyo njira iria nguhi muno
ya gukinya gikuini atire buzi thomera mũraini wa kerĩ nyina ujakite thomera mũraini wa harĩa igũrũ hau 7 thome verse 2 verse 2 rauga atĩrĩrĩ na verse 3 na 4 menyagĩrĩra mataro makwa menyagĩrĩra mataro macio twakũhe na nĩ ũgũtũũra menyagĩrĩra ũrutani wakwa o tarĩ kĩũma kĩa ritho rĩaku wĩigĩre mataro makwa hingo ciothe wĩigĩre mataro makwa hingo ciothe maandĩke o ngoro-inĩ yaku menyagĩrĩra ũgĩ o ta ũrĩa ũngĩmenyerera mwarĩ wa maitũguo naguo ũtaũku o ta ũrĩa ũngĩmenyerera mũrataguo ithano weka ũguo nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũrigĩrĩrie kuma kũrĩ mũtumia ũrĩa mwaganu ũgĩthemage ciugo ciake cia wara ndarĩkia na hau no atema andũ mũno reke ngũĩ nditemete mũndũ ingĩga kũgũa coro nĩ gũgũthũka rĩu ũgĩtũma wagĩbangũra mĩbango mĩingĩ mũno reke bangũke tondũ ya andũ haha handũ ha mũndũ ũcio akuĩrĩ kaba ndĩmwĩre hau ũrorete nĩ iherero na nĩ gĩkuũ nĩ thutha wa kũrĩkia ũrĩa wothe ũbangĩte gwĩka anaroda arũme aingĩ a bata na arĩa anoraga matingĩtarĩka gũthiĩ gwake nĩyo njĩra ĩrĩa nguhĩ ya gũthiĩ gĩkuũ-inĩ wĩmenyerere njaga mũrata wa Mwathani ndithembe no ndakũhoera wĩmenyerere njaga wĩmenyerere gĩko gĩa sex simple as that Ngai agũteithie tondu na Ngai ateithie ihiko tu Ngai aciteithie buzi tondu mutumia uyu uragwetwo ni Biblia mandiko marauga ni mutumia wa muthuri na muthuri wake ni athiete bururi wa kuraya kumatha wiki igiri na agakua mbia na mutumia ucio agatuika ni agite kigongona na ngoma gya kunina arume na kumoragaga Ngai witu aromuteithia aromuhonokia uruine wa njaga arogutongoria mundu-ini uria mungi akamucie nake Ngai amurathime kumamorere kigongona kiu Ngai akuhitage utanakinya gikuũ-ini ndukanareke Ngai ndakanareke ukaninwo ni njaga Ngai ndakanareke biashara yaku ninwo ni njaga ndakanareke kanitha ninwo ni njaga Ngai aromurathima na mwende na muturirie wega wake. God bless you so much. Amen. Na to atumia turario horo wa nyathuri kana mutumia wako ngiona muthuri wako na arume mekuo ni kuhagiria ciana iria nyinyi na no nyambe mbure mugathuri gaka achuthiriirie ndirija ithio na ndega kindakaragia muno muchuthiriria wa ndirija ona tiugiriirie njambe yo wonage mwana we ni akiura na niramenya biu mwana ucio athie kumumunywo athie gikuũ-ini egikirenge-ini anyitio na no njario horo wa actually no njario horo wa andu aria matendaga kuona ciana ciene andũ matendaga kuona andũ makĩinũka icagi-inĩ andũ arĩa metagĩrĩra tu atĩ harĩa magathĩnjĩra mbũri thakame ĩyo itĩke nĩo magathirĩra na mbũri nĩ yao nĩo mathiginĩire kũu nĩ kwao no thikĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nguga ta mũtungatĩri Ngai witũ arotũteithia mũno na atuĩke maũndũ mega na twĩtheme njaga ĩyo nĩ mbũgũ nene mũno twĩtheme njaga tondũ gacĩra kau nĩko gakuhĩ mũno gagũkũruta muoyo kana gagũkũnina muoyo Ngai witũ amũrathime mũno gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga mũtungatĩri tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ mbuzi nĩ 0728 055 889 ũngĩhũra namba ĩyo rĩ ona ũkĩgũre maĩ ngĩnyue ona ũkĩhũrĩra ũnjĩre ndĩna kĩongona kĩnjikarĩire ndĩna caitani ũndindĩkĩte tũgakĩaria ciugo imwe na maũndũ nĩ makagĩra amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega amen. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Amen. Asanteni.